Moikari getina newe oi thambwere agake. Oh. Dinaiba. Wale rare go. Ma DJ na aini ni mareka undu kuga kuiba. Aliku. Tawe ati mtu tu ulikuwa unacheza aholie hado. Kana fall back. Ugiko horeire fall back ni kindu igore kiratha kare. Igua ushikite uru muno. Ni murakara ni mukora warato makasiriko kidogo. Ndio atungihura nginya mundu kofi. Rakira kareto tuoka nigetha tukithome ndumiriri igiri ithatu akamira tugicokereirie rwimbo-ini na ni wageithe ni mundu gwitwo Nash mundu gwitwo Sabina Kenothia Bina Andrea muona mundu gwitwo Wanjiku wa Mugeka na Pius Pianist makire thiini muno wako kwa mtambo sana yes na wakati meno sio mundu etagwo Redien ni msanii bado arajira ngeithie Shifta wa Maria muno na akiuga show imeweza kuweza ngigera kure page ya Ririkari Kenya ngoro ngithoma ndumiriri cigana na ha ciare magikinyite ndakwira urathi hala mona Facebook Kameme TV Facebook ya Wangari wa Macharia kure kwa Ririkari Kenya gwikia ndumiriri yaku hau kana ugagitia request yaku ugagithakirwo imwe kwemwe guku ni Shifta ngakiona mundu etagwo murimi wa Musakuthi aragwa akiri kumu na MCJC original hena hira mkanambode agwa following from United State of Gatodo John wa kira ni guthometa ndumiriri yaku na mundu etagwo Masu wa Mugi kuma kuna mwana wa Karagi Tanyandarwa Esther Casto sema akondani sana kutoka pale Naivasha na mundu etagwo Chuma Mote nasema niko kwa mtambo na Magi Love pia namuona na Kennedy Mwagi niguo na Nyuguto Mwas yes riu Shifta ri ndona gitwira yangi kana muthiaga nao kana mundu athiaga kivyake tuthiaga nao no ni hakiri hindi gukinyaga mundu agathi kivyake no most of the time ni ndona wira tuthiaga nao no othe ni wasanii niguo no kuria riu indo igiri cia hamwe ri kana ithatu kana inya cia hamwe ri ni iruga kindu kiega koguo hindi ria wira woneka ti maita mothe ringi wira wonekaga na ndungikigiria mundu athie wira ati tondu akiri waku ni muinaga nake niguo no nginya mundu ehangire ego koguo no atugeithio nake agitwira kina aku na agituhe namba ya thimu ni narefira ni waigua nderuguririe njitagwo wa Jedi andingi ni manjuri muno ni tuinangite na andu aingi muno na Shifta riu ni agiukire tugikianjia ukina nake niguo na tugikiendelea uguo yes ni nditwara ni gutugeithia twi mucii kamugetagwo Wanjiku ukagetagwo Grace na ukangi Jerry na kagu kagetagwo Duati ni nie Duati ucio ndaikera muno na he mutumia wakwa etagwo Phyllis wa Boy yes na mathe ari o hau tondu mathe nake ari o hau ni anjindorera niguo njuga mageitheke muno niguo mundu ngenda gukwa agitira kawira handu namba ya thimu namba ya thimu ni 0728 677 165 yeah 0728 677 165 niguo yeah iyo nayo namba ya baba waciku niguo sina ri nake ni agutugeithia nake agitwira atiriri auriire ku na agithire ku na kana ni agiire no yakiuma uko ndari mundu unaigua mathi kiria koi shuti na Grace wa Naivasha wacha ni shuti yake murathi na Grace wa Naivasha rore ko nawe hatire batha ici wina ruo ndirauga rore utarutite video wetetera muno niko kwetetera na kuyaria ni video ya rwimbo twina ruo nikio auga shoot turathi ndimwirite nini okay kawe umete kula watu taratari twa toto ni nimete mwana wa Nyeri kwa gwitu watu taratari twa soso niwe uinako ni hindi ya tutari na Shifta ngoragwo hari ya Royal Dragon Githori 44 niho tukoragwo no tutindikaga mwaro kamwira maundu makiigite niguo njitagwo Shinari na ndina nyimbo Shifta ni anyitiriire haria kuhota na ni ndutite nyimbo na hena ingi ciroka uguo andu maikare metereire namba ya thimu ni 0717 488 650 0717 488 650 yo ni namba yako ya thimu kabisa we hena mundu ukora kugeithia no nyende kugeithia my mom ari haria Isiri
no nyende kugeithia jeshi yothe ya 44 na Kaharvest na hithi mutumia akwa ari hariguo Kaharvest na kijana yako etagwo Ndeira Magithike muno sema kimeumana Ndio Naivasha kwenda shoot kwenda nyumbani. Aya mundu kona yero ake Shifta ati Shifta shinari ndona kiria kiheana namba ya thimu. Aya nituikerio ni uyu ungi utwiria etagwo Joshua Shikada aya gitugeithie nigukugeithia erorere othe wa Kameme TV hamwe na inywe twageithika muno. Haya hamale tunajitagwo mwai wa Joshua Hamati Shikanda kuma korea ruguru na lugha ino ito ya taifa ibundithirie ri na no wakoria gwetagwo ruguru inyo mukiria shemegi mutunyete mundu ero uri ndukigeithia andu akwa nyuna lugha yakwa lugha ya muci ya muci umere ni wa mageithia na wigwa Kameme bashesie bosa bose balola TV saima ndi mukameme TV bashesie bose Kakamega bose paka Busia kuisero hivyo mulembe bose ni maigwa leo ni nyanyito maki Mageithie waja mbele ya mutumia akwa kole kwa amedi witi jengo limited amwe na ruti ya wera na maruti tena na wera na Lydia muno kwa maje taga wajojo eka chikaratheka nene mundu atwana tuinge karudo nde tushukuru tuigana tutatu nde muthuri na geithie kamanja kole kigajo MT Njoroge akendia nendagia migunda na arata othe mbogwa makanga wa ne ikonda na goko Mombasa Road wa kiganjo na Kamau kole umoja wa nduta ikiandutu njikaragia ndutu na Njoroge ule wa nduka wa kiandutu temere ndemete na gwicia na marero rera TV thaici ndemere to yamona na niyo namba yakwa ne ndutanaga gita rimwe na thiana aya oyo ne ana ya wera aya ne arata tuthie turutethana yo wera nao namba ya thimu le ne 0721 387 459 namba ya thimu na kule andu mahura na thimu na tukuhura kufula na ngiona ka message re confirm no nyende muno na mara makuhura thimu tithamu gwaja 0721 387 459 na nende mendete muno na Kameme na nyumo ahura thimu thaici mutikahore thimu thaici tafadhali mitambo ine ndigio ya thimu tafadhali asante thank you mno aya cheza sita kula mita hinya *675 hash ushagure na mbere kwenda gatagateka imwe ginya ithathatu ha amount wikire muigana wa mbeca irio kwenda kwambiria ciringi 20 na ciringi 1000 mushako yetere message ya hau ya gukwira kana we niwe muhotani na mena bidii boost ya thaa 3 cia utuku ciringi 100 cia kwihotana ni hahotani eri o muhotani ciringi 50 cheza sita kula mita thakana wigirereki ni mwitukie ni BCLB na ndugathako ni mundu utakinyitie miaka 18 na guikairio guo riu tucoke kwi Shifta magitwara matukaini yes ire gaka Kameme TV. Looking for quality tuition for your child?
Mwalimu Plus online tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning. Nyambata nyeno ngombata Oiga jikoro keno ngodhie Nikere ungo kararie Mahoya mare makiambelelia Nigebarelia ngogo dhaira Kai wako ukanjigua Demogore Nada kamea Jesu Ukavati Nane Ehihi no ende mwana waku ogere oge mathomo-ini ma mathabu. Apply this water to 2 villages. Village A and of course village B. We take the amount of water that is going to village A and the amount of water that is going to village B, we put together. Then we are going to subtract from the whole tank of 10,000 liters. Nitagana idue o muthenya wa Jumamothi ciada thaa 3 cia rucini. That will give us 3,000 liters. Kameme TV na Mwalimu Plus, building a child's future. Gota muthuri wa Maria ti wairunde naguo ndirakuhe kiugota muthuri ina ndoigagwo ti mundu ndarume wa mwanake kane wa muiretu na ndoigagwo ti mundu ndarume wa mwanake kane wa muiretu oi sonoka na oke ungeithie ewanjeni sonoka na oke ungeithie omere na kuna egetumi kia njuge tugeithanie ndiendete uruka bathayo igitumi kia njuge tugeithanie ndiendete uruka bathayo engoina thayo muthi na rucio oke na matukwanana ngoina thayo muthi na rucio oke na matukwanana oi sonoka na oke ungeithie eni sonoka oi na oke ungeithie Empress Kenya newewe wa karisi ngonire ndahona nguriaga ndaigerera metha ijai karis ngonire ndahona nguriaga ndaigerera metha iwangale ngonire ndahona nguriaga ndaigerera metha wangale ngonire ndahona nguriaga ndaigerera metha engonyuaga ndaikia githaka-ini murata wa mwene arĩ bata ngonyuaga ndaikia githaka-ini murata wa mwene arĩ bata ewoi sonoka na oke ungeithie
moni sonoka na oke goita maithori wona ngithie na nguo cia ithandũkũ ndathiĩ gwetha wendo tarĩ na kĩgio nĩ kũremwo nĩ gũkwĩra umio thiĩ tondũ ndona ni no ngũgere ngero kana ndĩite ndige maitũ akĩrĩra kana ndĩite ndige maitũ akĩrĩra kuraraga kĩrabu nacio ciana ikarara ikĩongoeka cinjũragie mami wa wathire kũ niĩ ngaconoka ngagawa gũciarĩria tũgakoma nawe ũgoka kĩroko ũkĩnungaga tũnyuaga kairacĩ ũkĩnungaga tũnyuaga kairacĩ iko wanalo nenie nderugagĩra ndoima wĩra na rĩngĩ ndĩ mũnogu tondũ wanduire ta mwana wa kanyoni getagĩrĩra nginyaga ndĩ kũhĩta na gatiũĩ kana nĩ nyuire mũtego we ndũrĩthithio na ya gũkua nĩ ũrĩaga ndari ndũrĩthithio na ya gũkua nĩ ũrĩaga Kangai kũu wathire Ngai ũgĩkaige wega ndĩrakonaga ngona tarĩ mũraika gakĩonga ciara ngoiga Ngai arokumio Jesu agĩcoka ndamũthaitha makĩria ariũkie cirũ ndĩkonage hakuhĩ ariũkie cirũ ndĩkonage hakuhĩ Kai ndagwĩkire atĩa tondũ wa mwaka no nginya ngathingitha maitho makwa ndiniarĩte maithori kuma cirũ gakwa karĩkia gũkua gatamenyete kũnjĩta baba wao ngoma nĩ mũrua thekaga gũkĩrĩrwo ngoma nĩ mũrua thekaga gũkĩrĩrwo mũthiru ndĩkirio korokoro nĩ mũgekenyi wa mbia cia haramu no rĩkũhitie wagũra nguo gĩkagĩre rĩngariĩ amwe mahoya makwa Ngai akĩmaigue ũtũrĩa thekagĩrĩrwo nĩ tũturu ũtũrĩa thekagĩrĩrwo nĩ tũturu o gaturu gakwa kuona gatheka
mĩtũrĩre-inĩ mĩciĩ kora kaiguaga icũkũrũ tegai matũ thuna ndaiga thuna nĩ mũcioĩ nĩcio itũmaga igwa mũgũnda itikauke thuna ndaiga thuna nĩ mũcioĩ nĩcio itũmaga igwa mũgũnda itikauke. Vinde momboi mbale andagi mokeni manana ale ngoro-inĩ atĩ ũngĩkenyihia harĩ Ngai nĩũkona thamaki wa tene na tene atĩ ũngĩkenyihia harĩ Ngai nĩũkona thamaki wa tene na tene thuna ndaiga thuna nĩ mũcioĩ nĩcio itũmaga igwa mũgũnda itikauke thuna ndaiga thuna nĩ mũcioĩ nĩcio itũmaga igwa mũgũnda itikauke. Keremba ĩmũngĩkaiguaga tu rogoro jambasi twandwele yemuri okuo mugathiĩ na mũke na mũtarie Ngai e hamwe na inyuĩ igũrũ rĩanyu mũgathiĩ na mũke na mũtarie Ngai e hamwe na inyuĩ igũrũ rĩanyu thuna ndaiga thuna nĩ mũcioĩ nĩcio itũmaga igwa mũgũnda itikauke thuna ndaiga thuna mũcioĩ nĩcio itũmaga igwa mũgũnda itikauke. Yona rwengo emakivine momboi mbale andagi mokeni manana marĩ ngoro-inĩ atĩ ũngĩkenyihia harĩ Ngai nĩũkona thamaki wa tene na tene atĩ ũngĩkenyihia harĩ Ngai nĩũkona thamaki wa tene na tene thuna ndaiga thuna nĩ mũcioĩ nĩcio itũmaga igwa mũgũnda itikauke thuna ndaiga thuna nĩ mũcioĩ nĩcio itũmaga igwa mũgũnda itikauke. Yondo amoire tu twenda nete mere waibera Tena kea mono nie nisoe Yondo amoire tu twenda nete mere waibera Toso kire to betigana Tudalere a esiri no to tigane Toso kire to betigana pamba Tudalere a esiri no to tigane Pambara pambara alata pambara pambara Esabanio gata garata ni hota Pambara pambara harata pambara pambara Esabanio gata garata ni hota Oh yeah
ndogo melewa metio kariganero ciana na gaikĩrwo ikĩomboka itikoragwo ndogo wendo nĩ wangaire kengwĩra ndũmenyagwo gĩũka na ningĩ ndũmenyagwo gĩthiĩ wendo nĩ wangaire kengwĩra mama ndũmenyagwo gĩũka na ningĩ ndũmenyagwo gĩthiĩ pambara pambara arata pambara pambara gĩcambanio gĩa gatangara ta niĩ ndiĩhota pambara pambara arata pambara pambara gĩcambanio gĩa gatangara ta niĩ ndiĩhota kĩeha kĩrĩa ndĩkĩrĩ nakĩo anjambĩtie nganungara tangaĩ yothe kĩeha kĩrĩa ndĩkĩrĩ nakĩo anjambĩtie nganungara tangaĩ yothe kũnjambia gwaku ngwĩre no gwatũhũ hau tũnanire nĩ gakwa tũtingĩtigana kũnjambia gwaku ngwĩre no gwatũhũ mama hau tũnanire nĩ gakwa tũtingĩtigana pambara pambara arata pambara pambara gĩcambanio gĩa gatangara ta niĩ ndiĩhota pambara pambara arata pambara pambara gĩcambanio gĩa gatangara ta niĩ ndiĩhota gĩcambanio wa ithera waiguaga ũrutondo nĩ twenanire nongĩ ndũtige gĩcambanio wa ithera waiguaga ũrutondo nĩ twenanire nongĩ andũ matũire matiganaga mũndũ agathiĩ makenaga thiĩ makendana nongĩ andũ matũire matiganaga mama mũndũ agathiĩ makenaga thiĩ makendana nongĩ pambara pambara arata pambara pambara gĩcambanio gĩa gatangara ta niĩ ndiĩhota pambara pambara arata pambara pambara gĩcambanio gĩa gatangara ta niĩ ndiĩhota gĩtĩ gakwa kameremere kakwa gĩtĩ gakwa kameremere kakwa gĩkamwene gatike mũiragia ngoro gĩkamwene gatike mũiragia ngoro Kĩwĩiru ũrĩrĩ gĩbuci nĩkĩo kĩu nĩ Jose ndũtiranaga nake magũrũ nĩ ma left nĩkĩo atangĩona mwago ndangĩona mwago wa rwĩmbo ũgũkinya hau ũmũthĩ mũthenya wa Wednesday ũmũthĩ nĩ kwega na mathaa ndagona maguthũkĩte matũtengeretie gũtũtengeria no nĩ twakena nĩ twaina nĩguo yes ũciĩtagwo Shifta wa Maria mena band yake nĩ wakeigua mũrũri nĩguo ũcio Shifta rĩu ekwenda umema rĩu nĩkĩo ũratwĩrĩra rĩu kumania na rĩu kwĩna maũndũ maingĩ mũno mega tondũ twĩna rwĩmbo rwerũ ngwĩciria rũtingĩikara makĩria ya wiki igĩrĩ rwĩmbo rũretwo ngogo ĩyo ya wendo naigua no mapenzi na nĩ wendete wendo mũno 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 rũtirĩ kĩndũ kĩngĩ wĩinagĩra
no nyinagira no wendo niguo muingi wendo niguo Sunday koraga ndandika gakora wari niwe niki character development ndacemanĩtie nayo ndacemania nayo asiria life experience yake ri mapenzi kwa wingi kengwire itagwo art na atie maundu maingi muno no korwo nyandika nyimbo cia wendo ndi murakaru muno haya iyo niyo art koguo handu hakurakara maundu macio kwandika kiu kia ndakaria ri ngekora ndandika in a positive way kugitira maundu moru mangihanikira mundu ngita macio mahanikira na ngwiciria nyimbo icio ni ciakite micii mingi muno kuria andu aingi mangi confess ona manjiraga andu akwa ni mathiete ndiramacokirie na rwimbo ru taru rwa kiria ruru rwa dawa oneru ndutige ona ingi maiketio box na rwimbo ru na ihua na irogeretagwo ihua part 1 you are my number 1 otherwise maundu ni mega you are my number 1 andu othe muthubagira wendo na nyimbo cia Shifta mbere muikirie kindu mundihagia tafadhali muikirie kindu mutikagia kanyamu na namba nitukiheanire menda tucokere 0722 21 4144 0722 21 4144 yes ona gwito noko haya oko chube chukari machani no kuria Nyeri kuria Majira no na igwe yake bado yake ni anyuite mai ma Nairobi ni Shifta na ru Shifta te kuina ri akoragwo agikati undu ungi Shifta te kuina ri maira mangi mari oraini ya industry yes na ni mod taga maingi muno ma consultation ya music yes ni the songwriter the composer koguo maita maingi koragwo either guide mundu raina kana ngiandikira andu music iyo ni career ĩngĩ yakwa ĩrĩa mostly ndutaga muno na ngiperformaga yeah riu tondu tukuona mirori na tutihotaga kwandika ri ihenya tondu tuhota kwandika rwimbo turia rakaru tutane cimba kuu thiini tukeraga andu atiriri tariu na kwandikirwo music ti uru akorwo ni urathimitwo na thauti ri na ndurahota kwandika ri etha mundu ui kwandika akwandikire music tondu na ungirora andu aria ma succeeded in music matari ya guko gwitu tiga no gwitu no gunyona kwina mutugo ucio maburi ma nanja maingĩ ri aini ingĩ tio mandika music na maticonokaga kuga uguo tondu mundu aciragia wagweta uguo ri wateithia Shifta kana wateithia mundu ucio ungi wandikaga kana kuoneka undu tareka in a way hari royalties cia composer cia muini performer na aikorwo ni go perform rwimbo ri ndungiria cia composer uguo iteithagia andu angi handu ha include mundu ucio ateithikage ona ake ugiteithika yeah haiba ciugo icio ni njega tondu no hoto ko we composer no kuina ni zero by the way exactly niguo ona andu aria ingi mandikaga tiini muno ungiona mundu hetwo kiheo gia kwandika na kuina ndikuga ni extraordinary to no kiheo no hena kiheo very pure very kia bata muno niguo tondu andu ingi mandikaga na matinaga andu angi ningi ni matiandikaga na methauti golden njega muno ukiaga gwetha mundu akwandikira niki uguo reke aini agukuma embrace maundu macio me mothe eni na tukikurie iheo iria tukurie iheo hindi taru ngiuka uge haha urandikirwo rwimbo ni Shifta nie ni wathondekera wira tondu rucio he mundu ungi wi hau kunjetha nake ndimwandikire gwakwa kunugia gitunguru na niwe ugutuma ona kwandikaga nginya na haria rwimbo-ini rwaku ukauga rwimbo ru written by ona ngirora ru thiku ici andu mathiite ma embrace it uguo ni ukuona he mundu urandika rwimbo ru rurandikirwo ni ng'ania it is not an issue kaundu ka bata muno kangiteithia mundu no cio ungi na andu no ikaraga thi makiguithania no kuiguithania na ni kuelewa haha ti ni kuelewa tu understand ati ni uteithio wi hau uguo ri ona mwana wakwa ahota gwakorwo ni mwana wakwa ena thina aigua ucio ni mwana wa Shifta na ni nyonaga ati baba andikirwo kana mami andikirwo rwimbo ni Shifta I can support this guy yeah uguo especially kahinda-ini gaka ri kwina msukasuko kuria social media wa bara cia nyimbo na no kwa understand no kwa understand ona andu makigia na tu fure tu tondu kiheo kirio hetwo ni Ngai
tikio kihetwo mundu ucio ungi niguo no munginyitithania iheo icio cierĩ mugithi kundu kunene muno kabisa riu thi twakena muno mundu gitwo Shifta wa Maria alright na twaicokia ngatho nĩ ũndũ wa gwĩta mũthenya wa ũmũthĩ wagĩkwaga gwĩtũinĩra na makĩria gagĩtũhe ciugo cigũtũteithia inyuĩ na arĩa me hau marega kĩrorera tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ rĩu ndamehe andũ nĩ megũgwetha nĩ ciugo icio waria nĩ megũgwetha watakutafuta ĩni niĩ njuge nani nĩ ngatho mũno tondũ nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mangĩendire gũka mũthenya wa ũmũthĩ haha yes no ũracagũra Shifta ũkĩhaga rĩu niĩ ngĩkĩrĩ nĩguo no kũnyiha makĩria karibu sana na njuge andũ ti kwĩhitha niĩ ndĩhithaga niĩ ndĩ okuo nĩ andũ matanjaragia no korwo marima marĩa ũthiaga ti mo thiaga o mũndũ arĩ kũrĩa thiaga na thikũ ici tũgire atĩrĩ maũndũ nĩ maraithi nĩ matuĩkire easy tondũ nĩ wona twĩna thimũ ũngĩenda kũmenya social media nĩ tũteithagia twaragia maũndũ maingĩ kũu ũkoria mũndũ ũcio umeka aje uko wapi hivyo tu kitu rahisi hapa sawa turirikanie andũ twĩ Naikuru weekend na Naikuru nĩ kũrathime mũno Friday Naikuru Unique Tavern joke uthoni handũ hau Limuru Gesha Saturday muthenya in the evening gacoka Naikuru Naikuru Jakarada kwĩ mwanake wĩ hau woinaga wĩtagwo Toni wa Kĩnanda tũgathiĩ gũ support hapo sawa kuma hau maũndũ macio mangĩ meveri ũguo mũndũ wothe agĩkorwo ũngĩenda gwĩtĩra mũndũ wĩtagwo Shifta wa Maria event mũthenya wa Sunday free na nĩ ũgũcokera namba yaku ya thimũ rita rĩa mũico 0722 21 4144 0722 21 4144 no korwo hihi barĩtwo watũma kĩndũ ndũĩ atĩ kwandĩka Shifta actually ũngĩenda kũmenya ũrĩa njĩtagwo rĩ ikia kĩndũ na ndambũre macambĩki makwa wega biũ mothe no ũremwo nĩ kũgweta mũndũ na rĩtwa no harĩ andũ kadhaa ingiuga Geithia Hamu na wakiri na Hiram Joke maito witũ arĩ o sawa arĩ o kũrĩa nĩnjũĩ nĩ arerorera tuge andũ akwa othe mageithĩke mũno kũrĩa gwa cheza sita kula mita hinya *675# ũcagũre namba ĩrĩa ũkwenda gatagatĩ ka 1 nginya 6 ha amount wĩkĩre mĩigana wa mbeca ĩrĩa ũkwenda kwambĩrĩria ciringi 20 nginya ciringi 1000 ũcoke weterere message ya hau ya gũkwĩra kana we nĩwe mũhotani wa cheza sita unakula mita na wĩkaire ũguo kuhana ũguo na rĩu tondũ Shifta na tũrandĩka rwĩmbo rĩ twathiĩ kwandĩkĩrwo rwĩmbo rĩu next week studio Shifta rwĩmbo rwa kuba sawa Njũĩ ndari nĩ ũretekirie na nĩ ũramenyire gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ cama ta mũrĩa wa wendo na mane mwega nĩ ũrĩ kĩriga ndũngĩmenyeka wĩ wakwa tene igũrũ na thĩ ikinya gwa ikinya gĩũke tũine tũnyitanĩte tũmaririkanie wĩ ũrĩ wakwa niĩ ndĩ waku ihũa rĩa ngoro